Nĩ onjoria thoko-inĩ ya Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa marũgamĩtie mĩhang'o ya wonjoria thoko-inĩ ĩno kumana na kĩrĩa marauga atĩ nĩ gũthũkanga gwa thoko ĩno. Onjoria makiuga atĩ makoretwo makĩrutĩra wĩra ndoro-inĩ ũndũ ũrĩa ũrathũkangia magetha marĩa marauma mĩgũnda-inĩ, makiuga atĩ thirikari ya Kirinyaga nĩ matiganĩirie. Tũmamaku nĩ thoko ĩno tondũ mbeca bire twanibanga andũ marebe marigũ no kũrore thukie marigũ tũkũrungia marigũ ononge muri kabara mboni bana wane bara babuana mapampa na ndebara muraborokera bitinya bara ngigiri goko bara yangu dario no mboni ongitho kwena bara wani limrande bara ngari cio tucie kusagia kigusa na yero rigere kwa igere tondu kanjuma turutire kuria thiini magiturehe gukunja na riria matwokire gukunja makiwa ni maguthondeka mate mathondeka riu twamahete twathite kuria kwa gavana atwa ni aguthondeka na ndari oka tukurira kware ihiga ni arugamire kai twinaku tutiteithio maugite ati guthukia muno ni maratigirwo giko thoko-inĩ ĩno ũndũ ũrĩa ũrarehe kĩhera kĩũru makiuga atĩ marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ gũkũ makĩũria gavana wa igũrũ gwatha maabitha ake kweheria gĩko nja wa thoko kũrĩa mararutĩra biacara. Nyakĩroko ũguo mũndũ ena mũrigo ona korwo nĩ kamũrigo kanini mũkanjũ aroka etĩtie mbeca na thĩinĩ wa mbeca iria arakorwo agĩgwĩtia mũrigo ũcio na waingĩria kinya gwa gũikara gũtirĩ kwa handũ mũndũ angĩona ha kũiga tondũ thoko ĩno ĩhana kiugũ warora okorwo nĩ kĩrĩa warora okorwo kinya nĩ mborera ĩ haha kanjũ ndĩngĩtĩkĩra gũtuara mborera kinya andũ nĩ kũrwara mararwara mĩrimũ nĩ kĩrĩa nĩyo kwĩna gĩko. Tũrenda gũthondekerwa thoko na tũtĩtukania irio na gĩko onakorwo na mono moke matingĩgũra irio kũndũ kwĩna gĩko icoko inakabaya wĩrora gũkũ no kũnganĩrua mbeca kũnganĩrua na gũtĩ wĩra wacothia mborea no igunyũ ĩritĩka gũkũ tũrethamba na ndoro nginya ĩrigũ rĩmwe matĩngĩaga kũgatithia tũrenda gũtũma na kũngavana atĩrĩrĩ ĩno thoko tũkagata tũthoekera kuma mũndũ gũtĩkũgata nĩ athoeka thoko tondũ bau nĩguo tũrĩ ta rĩu arĩa twarire atumia state house marabewa mũndũ ngiri ikũmi ithenya rĩarĩrĩrie tũthoekerwe thoko icu mbeca kana cia tũthoekere thoko na tũtikagata. Maugĩte atĩ ona thengia wa gũtwara mateta mao kũrĩ thirikari ya Kirinyaga gũtirĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩkwo makĩhĩta kwaga kũrĩha magoti wona waga kũrũmbũiyo. Ndarigwo atĩrĩrĩ mbeca icio marathiĩ kũgĩra kũu kaĩ matararĩ marete gũkũ matũretere kĩrĩa mathondeke thoko matuĩtere maramu thoko. No mwena-inĩ wa thirikari ya Kirinyaga yugĩte atĩ nĩ hĩndĩ ĩraka thoko njerũ kũrĩa onjoria magũkorwo magĩthamĩrio na nĩguo kũnina kaimana thĩna ũyũ makiuga atĩ magũkorwo nja kwa ihinda tu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku.